nafasi. President William Ruto origi ni acokete gitaro-ini kia Nyanza icera-ini ria kiwira ria Thikwinya umuthi akiambiriria kuruguria tabarĩra cia uthii wa na mbere kaunti-ini cia Kisumu na Homa Bay. Mimi nimefika hapa na baba na tumekuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo. Akiarĩria muingi kaunti-ini ya Homa Bay, President akumithitie atongoria mũng'ethanĩro akiuga marahũra ũteti wa ũkabira marĩ na njama ya kũgayũkania muingi wa bũrũri na mithingi ya kĩndũrĩrĩ, no thirikari ndĩkũmahe mweke. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisumu, wale majamaa wale wa ukabila na chuki mingi na kisirani mingi na hasira mingi wanataka kutupeleka kwa mambo ya siasa mfululizo. President atũgĩrĩtie wĩiguano ũrĩa mekiranĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga nĩguo mũhotithĩtie kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri gũkũ agĩũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro arĩa augĩte matirĩ na mũbango wa kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ kana gũkũria ũtonga wa bũrũri. Mimi nimewaambia watupatie nafasi, mimi na baba tuendelee na kazi bila break. Nyinyi watu wa Kisumu mnasema siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema kazi bila break? Mnasemaje? Yathiĩte na mbere kuga ndaraguoyohio nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na nĩ arutĩire gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyanĩra ũndũ ũmwe na gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana maono, ati kazi yao ni majina. Sijui Ruto must go, sijui Kasongo, sijui one term, hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Ama mnasemaje Kisumu? Tuko pamoja? These are people who have no vision, they have no plan, they have no agenda. And I want to tell you, we are going to move this country forward. Atongoria arĩa mauma hamwe nake nĩ matũgĩrĩte itemi rĩake harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, rĩu makĩranĩra gũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali nyingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Tunataka namna hiyo. Na gavana wetu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Wapi makofi ya Anyang' Nyong'o jameni? Asante sana. Tuko hapa na seneta wetu Mheshimiwa Ojenda. Wapi nduru ya Ojenda? Asante sana. Tuko hapa na deputy governor wetu, mpigeni makofi. President gũkorwo gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza kwa ihinda rĩa Thikwinya mbere ya mambura ma Madaraka Day marĩa magakũngũĩrwo mũthenya wa Kiumia kaunti-inĩ ya Homa Bay.